Kiroko kia muthe wa Juma ni kwa andu kuma matura-ini ma Mbiri na Karuco Gicugu marokete na niguo kwambika mihango ya gwethana na andu eri na aria marari ngari-ini muthemba wa pickup na iria iragwire rũĩ-inĩ rwa Nyamindi. Kuringana na ikari ngari ino irakuite mbao na iraremererwo ni kwambata noguo iracoka thutha na kugwa rũĩ-inĩ iri na eri thutha wa angi atatu gukorwo marugite. Muci thaa 2 nio ndirengirwe ngari yambatite yakinya baria murimai ndiregwe yakamba thaa 2 yo ndiroria Saimo Ngai kangari yo yagwa ndirekuruka ebenya ndoka barari na mundu murume ungi arari na kibikibi aranjira ndonga yaku ni yagwa rũĩ ndiroka ndirauga mbu turauga mbu nake mundu etagwo Wangando yarabura thimu. Mihango ya gwethana nawe kiambikwo kiroko kia Juma na thutha wa ihinda ria mathaa matano ngari oro hamwe na mĩĩrĩ ya eri ikioneka na undu uria uhete aikari a ihumuka. Na mae andu monde thirikari irari aboti kumarauga no kubotete o mundu no tone ngari na aria mebo arabu kaundu kangi ndiraboya thirikari ebote gutwikira bogu tumbaria tondu akiria ngari na iragwa muno tondu na mweri muthiru ababe ngari iratirirwe ni miti ino yakuite angatani igiri cia ngandamia. Ngari irathia kwambata Kaboro irathia kwambata Karimera Gambureki iracoka na thutha iragwa rũĩ na tiga ni gutarari na mbari ya ngari etengira gwire rũĩ. Aikari magitatia guthuka gwa barabara oro hamwe na ndaraca ino kuona ati ngari ikoretwo ikigwa mwena uyu na thengia wa gukorwo magiikia mateta gutiri ukoretwo akimaigua. Barabara ino ti barabara njego na ribanini ni barabara ndukangie ni mbura muno na atongoria ntakamariganirwe niyo barabara ino no ngimirora ti barabara njego na ribanini niyo iteithagia andu metura riri na njira nene muno koguo korwa no tuthoekerwe yo irimo wega na ragita no ithi na mbere na guteithia na andu metura na njira yagirire. Kuringana na maabitha a borithi Gicugu ni manjitie uthuthuria wa kiria kiracungiriirie mutino uyu. Handu-ini ha Inooro TV kuma Karuco Gicugu kaunti-ini ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku.